Guthaka basketball cia kuria USA. Good morning, sir. Good morning. How are you? Aratigirira niki na ni niguo ni ndoka na kamubuto kega. Reke tuhuthire ino ingi ariguo. Ndoka na kamubuto. Ndaguo muthe ndikwenda maundu maingi. Just simple. It's a Friday. No na riu. Ino ni simple. Ino ni simple yake bio. Riu ni ndi mu. Ni simple tondu riri no na madi ni mabati. Tuesday ni micakwe, Wednesday ni tissue. Thursday ni cia guthi kwa mweri. Na cia bao. Na Friday ni cia ba ni ma. Riu muthe twenda gwikira light. Muthe ni light. Kinyatha kio kiangenia. Ni mubuto actually. Ni mubuto kana kinyatha. Ni mubuto gai. Kuraringana haria mundu arugamite. Kiki hau uri mwena ucio na tariki. Ni kinyatha no ni gia githingithia. Akituga ni mubuto kinyatha. Ndina ambitions cia gwika ati kwa andu 8. No kayura hau. Karibu sana mundu gitwa Mr 90K. Asante. Ohoro ya matuku. Ni mwega biu. Gwirika tene muno. Miaka mingi muno mituku. Miaka mingi. Tondu actually no ni njiguire mugitara ati ona we nduonekaga nduonaga gatonye muthenya. Madhani mo mahengicanaga. Riria woka ukona niga kodire kwendero kahwaini. Yes. Lakini ati uko salama? Niko fiti. Na die de sete. Koguo mundu kwenda rwimbo orutha tuikirie request na remix ciothe nigo tuthakira. Ciothe. Karibu sana. Asante. Yes, ndai kushikana na tuko tukiambiriria mwago uyu na ni mwago tutara nginya thaa 4 hamitabu-ini ya Kameme kayo kamige. Thank you so much ni kwa mwana. Ni ma request na ngeithi. Na itekeye guku. Guku. Riu no nginya tuigue ruo. Aigira ndamba ndagwa thi. Niki ni akuriaga. Kirigia kuino we uko weruhite. Agacenjia rangi. Wewe turekora kwa Dhahabu Land Limited mena kihitete no kiretu sherehe na Dhahabu ni ukoro kihotanira Probox Fielder Mazda Demio gari na unaonekana ukoro kiri ha broti yaku o hari shiringi 10,000 iria wakoro kiri hokone broti yaku kana mugunda mwiro wakoro kigura shiringi 10,000 yako negeria tigiti mugima one ticket ukakoro kigira thini wa draw ino hari dako no ukoro kiinukia gari muthemba wa Probox Toyota Fielder kana Mazda Demio na Torogu o muthenya kwina iheo nyingi muno irakorwo ikeneanwo kuma kure gwa Dhahabu na by the way kihitaito no gikikwo nginya tariki 30 mweri wa November gukune kuga ati wina thiko nyingi muno nigetha wena mwendo waku by the way na muthi mugetha bena macube kule mwena wa Diani na Torogu kule mwena wa Masai Mara no mukorwo mugithie kuo tondu kwina kiheo giki ya ukorwo gitwaro wena na kindu waku kana na mwendo waku kule mwena wa Masai Mara ondo mwena kule mwena wa Diani ogena ukorwo kimenya horo makiria hura na beno 0707 177 177 kada maundu maku makorwo makiagira. Asante sana na Kim auga ni kwenda duo negwetetie mere tu ntoko twaro igoro ni okora githakirwo live o hathutha kahinda gatari kuraya. Thank you ni cianjia kuingira cianjia kwihia ni cianjia guka. Aya tugicoka kuria gwa Dhahabu ngurikania mana kugira miaka 7 ya wendia wa migunda na magikungwagira mai kwira ati kwina kihitahitano kiega muno hari guinukia gari muthemba wa Probox Toyota Fielder ona kana Mazda Demio orore kana ukoro kigura broti aikondo ina broti no ukoro kigura bera remeriro no ukoro ukiriha broti yaku je kuriha hari shiringi 10,000 iria makoro kiriha kana gerio tigiti mugima uria we ugikoro ugithi kure mwena wa Diani mwena bebe yaku na ohono mukoro mugithi kure mwena wa Masai Mara iheo dakoda kwira ciekuo nyingi na o mweri kana o muthenya kwina iheo nyingi muno na kihitaitano gigathi nginya tariki 30 mweri wa November. Dakoda kwira na bayathi mwege ugikoro kimanyitana yo 0707 177 177 Oyai na ni mukuheo mathai ni mukuona rigarigai murango na ni mukuhingurirwo ni gukorwo ria wothe hoyaga ni aheagwo na urio mathaga ni onaga na urio rigarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira hoyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387#. Kameme kayo ka mwingi o muthenya wa Sunday ciehanda thinacara woini o nginya thaa 4 utuku. Well, way down yonder on the Chattahoochee
wonder who's cheating who's being true. And it wasn't one of them line crying chicken eyes. Oginya thainye siotuku. Nyimbo cia country Kimurutio. It was 9 feet high and 6 feet wide, soft as a downy chair. Go around the world in a pickup truck. Kameme Country na Dennis the Sheriff Gathaya, the horseman. Muthenya wa Kiumia. Thinashira hwaini oginya thainye utuku. Kameme Country na Dennis the Sheriff. Ending the weekend, the country week. Mwareki wa Wonjoria. Urogoti wa igoti mweri-ini muhituku wa kanana ni uracokire thĩ na ciringi bilioni 9.1 kumana na mirurungano ĩrĩa yonekanire bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti kuma rũhonge rwa urogoti wa igoti rwa KRA, rũhonge rũrũ rũrarogotire ciringi bilioni 153.33 iria nĩ nini na ciringi bilioni 9.19 kana gĩcunjĩ kĩa 5.65 harĩ igana ũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Rũhonge rũrũ rugĩte ũndũ ũyũ ũraumanire na hau ya kĩwonjoria ĩrĩa ĩraumanire na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na ũguo aigithia marathuna moko ma ũigithia na thogora itiganĩte. Oho ũndũ ũyũ nĩ ũratũmire gũkorwo na ũkunderu wa mbeca iria irĩ moko-inĩ na mĩhuko-inĩ ya Kenya, na ũguo kũnyihia hinya wa mĩgũrĩre ya indo na mĩrĩhĩre ya motungata matiganĩte. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũheana ũteithio kana ngombo rwa IMF o rĩngĩ nĩ rũcerithĩirie mũthenya wa kũhĩtũkia ngombo njerũ kũrĩ Kenya kumana na wagagu wĩgiĩ ũrogoti wa igoti bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kumana na kweherio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ thutha wa ũregani mũnene kuma kũrĩ a Kenya, mũtaratara ũrĩa warĩ na mendekithia marĩa kwĩrĩkanaga nĩ matwaranaga na ũrĩa rũhonge rũrũ rwendaga nĩguo rũkorwo rũkĩrekereria ngombo. Kenya yetereire rũhonge rũrũ kũhĩtũkia ngombo ya ciringi bilioni 77.5 mweri-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyekana kana ngombo ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekererio. Gũkoretwo na mĩario gatagatĩ ka maabitha rũhonge rũrũ na maabitha a thirikari nĩguo kũgĩa na ũiguithanio wa nĩrĩ ngombo ici kũrekererio, ona gũtuĩka rũhonge rũrũ rugĩte no mũhaka Kenya ĩkorwo yarĩire mĩtaratara ya ũrĩa ĩkũrogota igoti nĩguo kuonania hinya wayo wa kũrĩha ngombo icio. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, gĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Kabit 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Ngoro yaku ĩhorere o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kũna mĩang'o ya gwĩthambia nĩ atĩa nĩingĩka mĩang'o inyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere thĩna ndũngĩnyuma. Rĩrĩ ũrarĩa ngima na cumbĩ, nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ, no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania. Rĩrĩ ũrarĩa ngima na cumbĩ, nĩ kũrĩ ũrarĩa nokĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania. Alright, nĩ atĩa nĩingĩka
Musungu alio nari Anduwe na tuwa twarusi Uandito mbirira ine Ya mutumia wetagwo Rusi Ruse usio eitie Netuone muthuriwe maraya Amenya wendo wake Othe wari wa muthuriwe Uiruse usio eitie Netuone muthuriwe maraya Amenya wendo wake Uiothe wari wa muthuriwe Ahurukire atari biramberi nani Usena kianzuma gasiondo akienda nyamakona gyakure Use usio eitire Netuone muthuriwe maraya Amenya wendo wake Uiothe wari wa muthuriwe Uiruse usio eitire Netuone muthuriwe maraya Amenya wendo wake Othe wari wa muthuriwe Gĩjoki gĩkũhikia Ndeiraga nĩndona mũtumia No githĩ nĩ thĩna Arehire gũkua na makũnia Gĩjoki gĩkũhikia Ndeiraga nĩndona mũtumia No githĩ nĩ thĩna Arehire gũkua na makũnia Atĩ niĩ ndirĩ kĩnanda Kumwenda koinagire omuthenya Nawe thũngũthage Andũ awine njoki ũgakatika Yendire kĩnanda Kumwenda koinagire omuthenya Nawe thũngũthage Andũ awine njoki ũgakatika Ngai Niĩ nĩ ngũgũrũka ruo Njoki ũyũ nĩ mwana Atindaga kĩgamba take ng'orai Handũ ebanga Ũthiĩ mũcehengwe ci mũgũnda Njoki ũyũ nĩ mwana Atindaga kĩgamba take ng'orai Handũ ebanga Ũthiĩ mũcehengwe ci mũgũnda Atĩ niĩ ndirĩ kĩnanda Kumwenda koinagire omuthenya Nawe thũngũthage Andũ awine njoki ũgakatika Niĩ ndirĩ kĩnanda Kumwenda koinagire omuthenya Nawe thũngũthage Andũ awine njoki ũgakatika Nama Tukagĩra tene Ndonekana hihi nĩtũkeguna Wena we watigwo Mũciĩ wĩra waku no kũhurunja Tukagĩra tene Ndonekana hihi nĩtũkeguna Wena we watigwo Mũciĩ wĩra waku no kũhurunja Niĩ ndirĩ kĩnanda Kumwenda koinagire omuthenya Nawe thũngũthage Andũ awine njoki ũgakatika Niĩ ndirĩ kĩnanda Kumwenda koinagire omuthenya Nawe thũngũthage Andũ awine njoki ũgakatika Ndahũra thimũ ĩno ngwĩre Asante nĩ ũndũ wa gũkenia baiti Tũnyue kahũa tũkĩaranagĩria kambĩ-inĩ thite jiko machine I love you baby Oh yes I love you baby Oh yes Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩetĩkĩra tũcokano Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩetĩkĩra tũcokano Jetereire kadio hikimohikani I love you baby Oh yes I love you baby Oh yes Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩetĩkĩra
tũcokano tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩetĩkĩra tũcokano mũndũ ũrĩa ndarĩ mũtĩaga nake kaĩni kĩaragũtigire ndĩraikaraga niĩ njetereire kanio ikĩmũhikania I love you baby, oh yes I love you baby, oh yes tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩetĩkĩra tũcokano tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩetĩkĩra tũcokano mbĩrĩri yaku marikia ĩranginyĩire mwendwa ndĩramaka ĩramenya korwo nĩ ndoĩ tũngĩathire no tukũndige mwĩrĩ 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 ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria mothe irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa kĩrĩa gĩtũmaga wende mũno baby ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ nĩ ũrĩ itĩo gatagatĩ ka andũ aingĩ tiga kũherithia ũkanjate mwĩrĩ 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 ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa wendo wa mone mũrĩa wendo ũtiganĩte njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica me mega ngakĩrigwo mũnyendie nĩ ũndũ ũrĩkũ cingĩona gũthũkia mũtĩ nĩ ngũĩtĩrie mũnyendi wakwa twĩgũkũthi we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakanaite acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakanaite acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Ngai wakwa nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩgocwo baba nĩ ũndũ wa kũhe mwene ũĩ gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku ndamenya ũrĩa ndanetha ũgĩkindĩria gwakwa kweri mũndũ angĩkona wake mumunyaga makoro ĩ maingĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakanaite acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakanaite acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe
imagine sauti ya kireru sauti ya toero sauti ya teke monye dini uko imagine sauti ya kireru sauti ya toero sauti ya teke monye dini uko imagine sauti ya kireru sauti ya toero sauti ya teke monye dini uko imagine sauti ya kireru sauti ya toero sauti ya teke monye dini uko imagine Mombasai, ya inene, kerera gogotoe, andino ya wendo, watu akinya Mombasai, isameri no gethie, nitake imana nidore, jetera ire gogoto, watu akinya Mombasai, isameri no gethie, nitake imana nidore, jetera ire gogoto. Tirio do morundari tufageto ikinawe betena na joge sitiga ota potinde Mombasa tirio do morundari tufageto ikinawe betena na joge sitiga ota potinde Mombasa kama ni maradhi yapeleke kwa daktari taupele mpenzi hayo usemayo kama ni maradhi yapeleke kwa daktari wanambia ni wache rumba na mimi sikuzoea siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao wanambia ni wache rumba na mimi sikuzoea siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Oh yes. Ananiambia niwache rumba. Atakuwa 90K Kamso mitabani yako meme kayo kamwege na isho de wanaigwa nirakorogete kwetu kira mutabo SMS 20014 na mutabani wa Facebook domelina nyigi muno mso murogoto 90K Kamso neshikonego nashiko mwena yoge tuna stesini wanatotwara live hare mutabaini wa Facebook korone kwada kuona 90K kuri gidhiria rweboro ya oretia hare mutabaini wa Facebook na sa Alex wa Jamii Pishori hare mutabaini wa Facebook. Thank you Susan Kuria, DJ Pelos, thank you so much. Hendo geretu Kericho Sniper kwa mitamboni sana Anjambi Gando Shia Mwanyamose wazi modo mwenawe Elisha Mudhoni na DJ Sesmo asante sana. Collins Mwangi asante sana kwa na siku njema. Kevin Mbush onakere mitabaini kuma kore mwana 45 Gedhurai Grace Dongo ajira geithia 90K muno nani githiria oro mwetu rwa bailo. Okay. Itakuja Grace asante sana. Jeliwaga Dhuri DJ Young asante sana. Jorage Kaimenyi kumakole mwana wadhi kwa shode makani kananyi na wabrayo asante sana kwa na siku njema. Mr. Thiongo kwa nyuko hana atia okajirawe kwa muno mshibu wa Matara thank you. Sam Hong asante sana. Mr. Mwana Kiwandania na igwanete mwalimu Orea Musholi okejule mitabo ine Mr. Njoroge odomu na Onesmas Muhaiku makole mwana wa Jirodo Kaine John Washira kuma mwana wa Kariakoa asante sana. Bazenga Mtakatifu
Mutuku odumwe na Kengori wa Moiga Joke Kanyinge Fraje wa Kirere odumwe na Kajiro Mitambo-ini muno Lilian Wasaki ni gatho cia mwanya Joki wa Saimo thank you Dona Trocadelo Dona Goramathi ka Grace City kuma kule mwana wa Kanyenyaine Mr. Ikonya oyo ni maitho ma Funori. Asante sana kwa jula mitambo-ini. Dona Eric Bakito odumwe nawe neguonete Mr. Kim kutoka Langalanga odumwe na wa Mutingoe na Mr. Don Mokolino wa Kiandu tune gatho cia mwanya request yaku ikia kwetu kida 20014 kana mitambo-ini wa Facebook haria tuwe live tuina 90k Kamso mitambo-ini ya Kameme kayo kama igidagika shiganona tukorwa tugishokereria this season. The ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Bellingham's in there. Serie A. And what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayuka mwigi Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Shajamoka akiwa the Devon sauti kamjia mama kutoka Dumberi. Kuna Queen of Radio pale Kameme FM. Mwambie nimempatia wings to fry. Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme kayuka mwigi Kiumia mweri 29 Septemba Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet niturakurehera mega kigosho mashinani live 2024 o hamwe na mahoya makuhoera ciana nderire harĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia kũhinga mwaka nĩ kũrĩa Ruiru Stadium oho no tukahoya kũhukia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ na mĩtino ya barabara. Martin Janet nĩ agakũngũĩra nyĩmbo igĩrĩ njerũ mũthenya ũyũ tungata cia Ngai matongoretio nĩ Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria a bũrũri nĩ magekinya igongona rĩu. Nĩ Sunday ya rwĩmbo tu na gũthaitha Ngai ndũkanatĩre. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 47. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ irathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777 na no shere Cascade Plaza Thika tũgũtue njoru. Haya! Tukinyereye makinya ohothewe Kameme kayuka mwigi Tutira kurekia ohothewe Kameme kayuka mwigi Kameme Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ.
Ikie maitho na kabe nama Masabeki maitu mugato ege akuria Masabeki maitu mugato ege akuria Mwana wa ngari aliro no ngari Mwana wa ngari aliro no ngari Kinya mukinyukirie nama Kwirago mukuru yago ne muruna Kwirago mukuru yago ne muruna Babana tuonetie kumekunya Babana tuonetie kumekunya Motorio nama Nyimbo cia Nyandarua kaĩ mariganĩirwo Nyimbo cia Nyandarua kaĩ mariganĩirwo Ciarĩ nyimbo ta Mĩrĩ Maria Ciarĩ nyimbo ta Mĩrĩ Maria Ngai mũririkanio Mĩrĩ Maria Mariamu Ĩcori Maria Rama Ndũndiahotire gũkinya birthday party-inĩ yaku Maria Mariamu Ĩcori Maria Rama Ndũndiahotire gũkinya birthday party-inĩ yaku Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra Ndagĩtarĩ Kĩndũ anaite Ni musuri Nama Nienda Mogorire Roysambu Nairobi Ndĩ mũrwaru mũno marĩria ma kũgũrũka Na rĩrĩa ndamuonire niĩ Joyce Waithĩra Ndokĩnjiũra ngoro nginya nĩngĩona Na rĩrĩa ndamuonire niĩ Joyce Waithĩra ndokĩnjiũra ngoro nginya ngĩkĩona Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra Ndagĩtarĩ Kĩndũ anaite Ni musuri no kĩrĩkio na rĩu ũrĩ wĩra nĩkĩ wetereire arĩ citie arĩ mũthoni arĩ citie arĩ mũthoni Kumenya niĩ ndĩ timu-inĩ ĩrĩkũ Biringi yahu ũmenye harĩa ngũingĩria Ndikae kũingĩria ngũruti mũitu Arĩ citie arĩ mũthoni Arĩ citie arĩ mũthoni Tigana nieta mĩaka ũkĩaka bigo kĩnjaketa cia maiga sami Mama Kiwinya kenjera cere Mama Kiwinya kenjera cere
miaka yaku nĩa nega tũikaranie miaka yaku nĩa nega tũikaranie nawe Wajiko kaire tukama mana nyendie igo kugurire nduthio kuagwo ni itakiu tigaga kuthia nyenda tu mweri umwe one ndukadiga nyenda tu mweri umwe one ndukadiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokirio ndakwaga na itagaguruka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri umwe one ndukadiga nyenda tu mweri umwe one ndukadiga site si wajiko wendo kĩgũragwo ndakomba wahianyu kũretani ikũmi Uheage okamwe muthenya no tuko nyenda tu mweri umwe one ndukadiga nyenda tu mweri umwe one ndukadiga no kuma ndakwenda ngakoma ndokirio ndakwaga na itakaguruka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri umwe one ndukadiga nyenda tu mweri umwe one ndukadiga Haste sine tugucokera sokere hau site si wajiko wendo kĩgũragwo ndakomba wahianyu ngũretani ikũmi ngũheage okamwe mũthenya no tuko nyenda tu mweri umwe one ndukadiga nyenda tu mweri umwe one ndukadiga atiworu nĩma sawa ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete wendete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩo ũrĩa mwendete Oh yes, atekoroni ogoragwo bia nitogiakoba Stacy ona mũndũ ndĩmwĩraga ndĩra uo tiga kũndora ũguo nĩ ndĩmwĩraga akanjĩra atĩ nĩ itherũ ona gatarĩ itherũ tu ni ukweli Stacy haki ni uongo maheni ni audio ndio ile mwaragia wina rwĩmbo next rwa maheni tuoneke piski nĩtũgũcokeria rũngĩ rwa wendo tuone kana Stacy nĩ akuororwa ngoro thaka ide gatarĩ kũrĩa nĩ ngando cia mwanya kũrĩa mĩtambo ya Kameme Kayo kama gĩtuna 90k kamso rwĩmbo rũkũdakorwo gũthakĩra no korwo ikia request 20014 Facebook nĩkũgerera Kameme FM official tũracoka thutha kahinda gatarĩ kũraya thutha wa mohoro ma thaa ithatũ nĩgetha twĩkorwo twĩkũnengeria kana korwo kĩnengerio rwĩmbo rũrĩa rũgũkenagia mũno no wakamũire tũcokereirie rĩ reke nyambe